Ndibei itũ nĩ yathira, ndibei itũ nĩ yathira. Ya. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ. Ya, ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ, no harĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Am I the one who sang that song? No, not me. A musician filled by Holy Ghost sang and said that. Gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga. No mũndũ ũrĩa ũguo mwĩcirie nĩ hinya wakwa to be the best chairman in town. Chairman ũrahota kũrũgama in the presence of his enemies, standing like this, standing still. Kanitha wĩihũire engineers, Photographers, Plumbers, Motorists, motorbikers, whatever the case, Gamini, Gossipers, nyina wa Sipora, Chaotic women, nyina wa Njeri, a beautiful wife, my nyar nyar, nyina wa Nderitu, Teachers, retired ones, mwalimu. Yeah. And he is able to speak in English. Hũrĩra irũhĩ rwega. Yeah, you have to. You have to. You have to. Yeah. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ harĩ niĩ kũuga. But I will have to say because I have the audacity. By the power given to me by the church in the leadership, being led by Apostle Keiro, who wrote the constitution of this church. And he said clearly, the chairman has the power to say anything according to the constitution, as I have stated earlier. Why am I saying this? Apostle nĩokire gũkũ on Saturday nĩgetha akorwo agĩitĩrĩria ithe wa Njoki maguta to be the pastor of this church. Noka haha agĩũka na ma, agĩũka na maguta na agĩũka na maĩ ma baraka mandĩkĩtwo wega, very well. Ngamini agoka wega akamacema tũhingĩte maitho, and I could see, tondũ nĩ wega rĩrĩa kanitha wothe ũrahoya hagakoragwo na mũndũ ũmwe ũhingũrĩtie maitho ũguo kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, because we are not living in the ancient times where we used to pray closing all our eyes. In this church, Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center, tũtingwĩtĩkĩra. We cannot allow, we cannot, because the creatures in this church, being led by this senior creature Gamini, are operating when we are closing our eyes. Agoka akoya gacuba kaihũire maguta, agathiĩ gũkũ vestry, akoya gabũyũ kangĩ, agaitĩrĩra ũguo, akonoria, agathiĩ agekĩra maĩ. Ithe wa Njoki haha oka gũtuo mũtungatĩri, akĩhakwo maguta, apostle akaigua, "I cannot feel the texture." Why? The reason, because the bond, the covalent bond in water cannot be felt. That is according to the rule of convection. Maĩ magũthiũrũrũkio ũguo ũguo, especially under heat, na makorwo nĩ matukana na maguta, it cannot be felt. It is a weak bond, weak bond. Ona ũngĩhũra thimũ mũrĩmo ũrie James Bond, he will definitely tell you. Yeah, so ithe wa Njoki nĩ agacokera kwamũrwo na gũitĩrĩrio maguta na kũhakwo maguta next Sunday. That was not a complete process, courtesy of this creature. Stupid. I've never seen that. I cannot even fathom. I cannot. Yeah, choir, come and sing.